Cukuru wa secondary wa St George's Mukua mwena wa Githunguri ni uhingitwo kwa ihinda niguo kuhe mweke mihango ya guthika irima ria futi 60. To the demonstration to keep the students at bay. We have the police assisting us to again control the crowd, so that we can have the area cordoned. The machines currently they are on hold, but once we retrieve the bodies, they will resume the work to backfill the spoil back to the pit. Irima riri rirenjagwo riri ria kĩoro gĩa cukuru ni andu aria maracokire kuhofanirio na guthikwo ni mahiga hamwe na koroga iria marahuthagira. Toilet which was under construction at the Mukua Secondary School where we are now, and it was confirmed that it had collapsed and there were some people trapped inside. Thutha wa mihango ya uhonokania gutirihwo, mĩĩrĩ ĩna nĩ ĩrutĩtwo. And you can see we have removed one body and we are now waiting to retrieve the other 2 bodies. Mwĩrĩ umwe urutĩtwo utuku wa gukia umuthi, mĩĩrĩ iyo ĩngĩ ĩtatũ nayo yarutwo umuthi mihango-inĩ ĩrĩa itongoretio ni maabitha a mbirarũ unyitanĩri-inĩ na maabitha a kũng'ethanĩra na mogwati na aruna ao a Red Cross. Of depth was one. The issue of collapsing walls was the second risk, and we mitigated that by trying to excavate and getting access on the latrine, which we did. There was digging of about 20 feet. Family cia aya ana igithiaga na mbere kwamukira motaro na kuhorerio. Urugamiriri wa cukuru uyu ni ukuithitio mutharaba wa gukorwo ugitabania mwako ta uyu itathingatite na itathite mafundi maya uria kwagiriire. Teams takajo and public works mauka makarora makaheana certificate nigetha we urakirwo mwako ugakorwo ina certificate ya kunania nginya haria mwako kinyete ni wagire gukorwo hana uguo. Thiini wa mibango ito ya Githunguri ni tukwagirwo ni gukorwo tuki-involve professionals yitu uhoro wa andu aria maroraga architectures na quantity surveyors na contractors othe magakorwo ni andu marakorwo me very professional thiini wa wira-ini. Ministry ya githomo riu irerwo ithurime imwe ya miako iria iratwarithio na mbere thukuru-ini niguo kung'ethanira na mogwati ta maya. Mwarimu ndarehetwo thukuru ino gwaka cioro, mwarimu arehetwo thukuru ino kumanage guthomithia ciana na maundu ma githomo, no ndarehetwo gwaka, na ndigwiciria mwarimu ena capacity ya kurugamirira mwako. Mathaa 28 kuma ana mahofokerwo na guthikanio ni mahiga na koroga irima-ini ria kĩoro gĩkĩ. Riu mihango iyo ni ĩrĩkĩrĩire thutha wa mĩĩrĩ yao ina kurutwo, no ahonokania aya matikuma guku matathikĩte irima rĩrĩ nĩguo kweherera ũgwati o wothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa St George's gũkũ Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.